Thibitari uyu wa Kerugoya ukoretwo ugumirwo ni mathina matiganite ta giko na kuhotoma kwa motungata, undu uria riu utumite thirikari kuhitukira bodi ya kurora uigiririki na aruti wira mathibitari-ini KMPDB kurugamia thibitari uyu kwamukira arwaru o tiga aria ehire nginyagia ukinyaniria ikiro iria ciagiriire, kuona uyu niguo thibitari munene kaunti-ini ino. Muthenya wa Jumamothi kiumia giki niguo honge itiganite cia ũgima wa mwiri ciambikirio uthuthuria wigie thibitari uyu, na kuringana na riboti iria irekereirio ni bodi ino kuhitukira murugamiriri munene wayo Daniel Yumbia, yonanitie maundu matiganite ta kwaga urugamiriri mukinyaniru, kwaga aruti a wira kuigana, kwaga kuruta wira kwa macini, laboratory ndiri na uhoti wa gwika ithimi, kwaga bengi ya thakame, kwaga maratathi ma kwandikira arwaru, kwaga iria riria rihuthagirwo ni ciana iria ciaciarwo, kwaga ruhonge ruria rutangikagira arwaru aria mona mitino. Kuringana na riboti ino, ihinda-ini ria mathaa 24 thibitari uyu ubatie gukorwo ukihingia maundu maria marabatarania, na thutha ucio bodi itiganite cia ũgima wa mwiri ihitukia ati maundu maya ni makinyanirio, na ihinda-ini ria ciumia 2 maheane mwerekera. Mendekithia mangi ni guthingata uramati wa giko, mai matheru ma kuigana, generator ya guteithiriria thitima ciora. Iguru wa mangi maingi, oho riboti ino ni yendekithitie gutacukirio makinya ma kiwatho kuri maabitha 6 aria ni hamwe na Ndagitari Gideon Mburu uria ni murugamiriri wa thibitari uyu, Caesar Athakamau murugamiriri wa mihango thibitari-ini uyu, Evans Kago afitha wa ũgima wa mwiri wa county, Bernard Kamau afitha wa ũgima wa mwiri wa county, Ruth Mwai murugamiriri wa manathi, na Ndagitari Eva Wacuka murugamiriri wa ruhonge rwa dawa. Maya magithiaga na mbere, gavana wa iguru ni oritie ruhonge rwa uthuthuria DCI guthuthuria maabitha aria arugamirie wira. We are going to ensure we will get down to the bottom of this. We will refer what we have found to the relevant investigative agencies so that whoever is responsible for the sabotage will be held responsible for it, and appropriate action will be taken. Thibitari ino ya Kerugoya niyo nene kaunti-ini ino ya Kirinyaga na ikoragwo igitangikira andu ona akuma kaunti iria iriganitie. Ngiribotera Kameme TV mutamburuko wa mohoro, ni njitagwo Wangui wa Muiruri.